Kenya mbere na makĩria hĩndĩ ya mĩario ya ũiguano. Kũringana na Barasa, nĩ atĩtĩrithĩtie bata wa agenda na makĩria cia kũguna bũrũri wothe hatarĩ ũhinga gũkorwo ikĩigwo mũhari-inĩ wa mbere hĩndĩ ya cikaro cia mĩario ĩno ya ũiguano, kuona atĩ mĩario kana agĩtĩtĩrithia atĩ mĩario ĩno noyo ĩngĩkĩrehe kĩhonia kĩa mathĩna magũmĩire bũrũri. Sisi kama viongozi tunataka amani kwa nchi yetu ili tufanikishe maendeleo, na tunashukuru sana msimamo ambao Baba Raila Amolo Odinga amechukua na rais wetu William Samoei Ruto. Lakini jambo ambalo tunawasihi viongozi wote ambao wako ile committee ya kuongea, please agree on the agenda of the discussion. Let us stop being hardliners. Mazungumzo yakiwa ya kufanisha mambo ya amani, that is the only way we are going to have proper development. Gharama ya maisha ambayo iko juu, na mimi najua viongozi wakiongea, we are going to have a sustainable a way forward. Wanaofanya kazi na wewe katika ofisi, tuko na Mheshimiwa Chief Officer. Nake mũmbunge wa Rugarĩ nĩwe Nabii Nabwene akĩũrĩtie mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William